Yes, in the name of Jesus. Gomera kekua kefoyo geke yuru. Sio na moto na moru muno. Yo ne Satan ira juru muno. Reke tukoro twaru tukira gyothe githini. Yes. Makore, makamboni, mawakiri, ma MP, ma MCA, Maria me thini wanyu. Oh yes. In the name of Jesus Christ. You can enjoy yourself. Na we negetha kohane oguo. No Ngai akoheire Ruthu. Uragutambura. Oh my. Nginya riro tahana undu. Oh yes. Ngai akohe Ruthu uragutambura. Nginya riro tahana undu. Oh my. Urakwira no hana guo mami. Oh yes. Nie turathie nawe. Amen. Ono hana guo. Ona muthuri aperera. Ona ciana ciaku ciperera. Oh yes. Ona tene na igai Moabi. Tona goro na kaburoti. Tona na kea Moabi. I still believe in you. Kira tumathuri meyuraga ni giki to mutumia aku arakwendaga orirore na mbia mutumia aku rore bata nawe orirore ikiragia ngari nduku mucie koro haraga na kawira gathie thi hendira niro Oripa onekanaga mucie hendira niro muhaka wa Ruthu na Oripa onekaga kamenya mutumia aku ti arendete smile shosho thirari ku ne bieri irari ku ni pesa hau no hakwiragira na riu yedi ginya mara ko na rume menai jo wewe bage kindurume ungiara huka ne ukahurira ukinuka tena nipigie hane ho mundu amenyaga hiketie Ruthu kana Oripa hane ho mundu amenyaga hiketio ni Ruthu kana Oripa urwarite we mutumia ukarike kumenya muthuri ti werendete ni ugima waku wa mwiri agagutigaga nyumba we teitheirie na agathie na ndacoke ona thiku igire atigire murwaru nyumba agutwara wodi agatiga wa ndimitwo akarorogu ya ndondori ukamura thutha wiki igiri atoy uraragwo neha tondu ti wiyane na bata nawe etagwo Oliver akwendeterera wade mwana ungimuhikia etagwo Oliver mwenyitanitio nake ne kirioni umuthi ni kwenda we urie mundu ucio mwitanaga wa thiomo mwenyitanitio niki is he genuine is she true to you is she negothakara dokasi niguthakara ungikihia mundu agikaragira Nissan haha mbere gite kia mbere ni ho engine iri ikaofa hiti mai makauma na rungu makaguthambia ukero hataira boyfriend yaku ne karekeria hau let me preach can I mumenikubalia niongee kama nikubalia niosha kwa mkono hivi niongee kwa mundu umya kwendete ni urio hana na ungikaya ndangioneka ucio ni Oripa that's not a human being. You are wasting your time with Oripa. Gayara ikata maorifa mothe maisha manyu. Gayara toma maorifa madie. Yes. Marahora the father. Yes. Let me tell you something. You can waste all your time with Oripa, but one day leliago koma, leliago karitoha Oripa no akahuduka. Agadi. No agathi. I'm telling you, no agathi. No Ruthu ni akaregera he Naomi. Oh my. Togwan kwa mwirutu shekire. Kwa jokire an kwa kejira mwirutu ndari mamu wao. My mom my sister ni akwire ni ndema nerete. So sad. Kemwikira gari. Kilometero ni forithi. What a comfort from an uncle. What a comfort from a Ruthu. Atombira Naomi ainuke hana tena ciana. Naomi ainukira hana tena muthuri. Ni undu wa Ruthu wiki. Naomi agicoka Bethlehem Juda. Ena Ruthu wiki. Aigua gatame na murume Elimeleki na tena maharoni na kirioni. Hadhara yake, kurirwo gwake, gukuithia gwake. Ruthu agituma ariganirwo ni tufuri tu ndaririkanaga ukwirwo ni ihi ona ukwirwo na muthuri ni undu wa Ruthu. Ngai orohe aciari aitu a Ruthu. Ngai arohe aciari aitu Maruthu. Amen. Ngai arohe arata kwa Maruthu. Amen. Ngai arohe atumia Maruthu. Amen. Ngai arohe acirika kanitha uyu Ruthu. Amen. Ona ni arohe Ruthu. Amen. Mundu kama nawe. Ndauga maoripa makwa ari othe mahundukaga. Ndiauga Ruthu, maoripa makwa ya imoko iguru Oripa. Oya Oripa.
Aruthu meha. Why are the Ruths? Ikagua kothi. You have your friend here? Kwa wina murata wa kumuka ganake guku kanitha nyone na guku. You have a friend in this church. We all ifa harewe. Igathe. We all ifa he murata ucio. We Ruthu he murata waku. Ketori atumia aria hiku. Atumia hiku haha. We Ruthu ko iwa mother in law. Are you Ruth? Ako ndi uri nyoni na guoko. Kana wetho wa muciara nyaciara aku. Koi. Wetho ya you mother in law kana we Ruthu. Let me see. Ha kile ndo metho cia mother in law. Onora waragiria mother in law ne tamurika guo. Ukimwora gando ne kindu agukirita nakio. No ciana nyingi ukira. Na ne mother in law rera we ukirita na ciana tu. Can you imagine addressing your mother-in-law like that? In a certain life, in a certain quarter, we all if our modo go and change. Tomutikira kwaria. Ni oe niya God higa number 1. Demokora go and start going by sight, not start going by faith, not by sight. Magekora dekeria hau nigetha ndeke kihunjo kiu. Nake Ngai waku nowe ugutweka Ngai wakwa. Na Ngai waku ni ugutweka Ngai wakwa. Na kuria ugakwira no kuo nie na nie ngakwira. Na kuria ugakwira no kuo nie na nie ngakwira. Na no kuo ngathikwo. Na no kuo ngathikwo. Ta imagine. Na no kuo ngathikwo. Koguo tugithie nawe Naomi mami witu menye ho. Gotire hingo ngacoka guku ona ndi mwiri. Na gothie. Jehova arothura ona ajike uru makiria na ajike uru makiria kungikagia undu ona umwe ugatutigithania nawe tiga o gikuo giki na ni amwira Ngai waku ugathi gutuika Ngai wakwa undu wothe ngitutigithania nawe tiga gikuo Jehova arothura magikura mariri then lead there magithie na riri hindi ria onire ati niometie ngoro agacirira gutwarana nake ri agitiga gucoka kwaria nake agikira tondu ucio magithie o eri o nginya magikinya Bethlehemu uguo magithie o eri ndenda orore acio ni mathie o eri nginya magikinya Bethlehemu Juda magikara chapter 2 yothe chapter 3 verse number 1 chapter 3 verse number 1 Kiria Ruthu onaga gikianjia kumira kiria onaga thiini wake kiria etikagia gikiumira kone ni Pastor Bull ni gikinyita hona ngajia guthoma nake Naomi ucio nyaciara we agikimwira atiri nake Naomi ucio nyaciara we akioria Ruthu atiri mwari wakwa githe hiti wega gucaririe handu ha guikara uhoreire nigetha wonage wega tathikararia gocarerie ni oguo o uria Ruthu etikitie muthuri wa mbere niwe wanjiariire niwe wanisotire owe no uthondeke ringi it has started working. Oh yes, it has started working. Wetekio wake ni wambĩrĩria wĩra na niho ndakorire Sunday kĩoneki gĩaku andĩka kĩoneki gĩaku andĩka na wandĩkĩra namba nene ona gĩaikararĩ na ndũgakue ngoro ndũgetĩkĩre mũndũ agũkue ngoro mũrata ndũgakue ngoro nĩwe okete Ngai ona kĩoneki gĩaikara no gĩgakinyanĩra mũrata ndũgakue ngoro nĩwe okete Ngai ona kĩoneki gĩaikara no gĩgakinyanĩra ona gwathi atia Ruthu ũrĩetĩkĩtie nyina nĩ gwakinya rĩu nyina nĩwe wamũgucia mwĩra mwari githĩ rĩu ti wega hihi ngĩgũcarĩria handũ ngĩikaraga ũhoreire can you read that again pastor nake Naomi ucio nyaciara we agikimwira atiri mwari wakwa githĩ ti wega githĩ hi ti wega gucariria handu ha guikara uhoreire nigetha wonage wega atiriri ate githĩ hihi ti wega
ngucareria handu ri ikaraga uhoreire no getha wonage wega. Ta imagine riu ndendo tige kurira na komoni muthuri oni nyukwa turokire nawe riu gwethere kihuruko handu ri ikaraga uhoreire na wonage wega. Can I tell you something? Tondu amahinde tutihota guthoma amwirire ukira muthuri uri magia gwake muthuri uri magia kwao ni umwe waria arurire rwito magirire guthambia mutumia wa mundu akua thie kuo riu. Discipline matters. Mogejetekiria message no ndimirikie Wednesday fellowship. Can finish it on Wednesday. And I thank God for those who attended Wednesday fellowship. I understand it was powerful. Onakora ko mirire maudu ma terrorism I could not make up. But Tuesday will be, Wednesday will be here. Oh yes. Tareke gwira kaudu. Naomi arera Ruthu atiriri. Ikuruka kwa Boazu muthi ni gwira thiko huha ngano kehuero-ini. Umutaime we hanene riri ari koma. Uthie kahora maguru-ini make. Umuhumburie shuka okome maguru-ini na ndugeke undu ungi. O how to maguru-ini na ndugeke undu ungi. Ni ajiriria mihango ya kuhangira muiritu uyu kugia muthuri. Kanua karia kamwirite ndingiciara ne kanjia kubocwo ni witikio wa muiritu uyu kwanja kwario undu ungi. Oh my. Andu awitikio ni majoere guoko guo. Atona handu hatekuonekaga kindu no haume. Ni kuraga mbura itari marurumi ona etauma na matu tondu kwi Ngai matu-ini. Amen. Tiga guthina kiria urona. Teguanaga ta mundu cio hana ta atene koraga kuhikio ni mundu tondu ndari kindu. Andu regarege we wone. No urege mundu ugacoka kwirira. Aire tura mego kuda muthaitha tigagai guthia na maitho. No urege mundu ugacoka kwirira. We wona kanda ni kanda. Fata ni wona ina moko. Na ina maguru. Na wamiro na ni urona ni rona. Na wathikiriria ni rigwa mutwe tirenge. Ina maedia. We roka kuhika. Kora Pastor Mureithi haria mubangi ohiki. Ha? Ye kwa mweni mubangi ohiki na Pastor Mureithi hau. Na admin tomunyitithania uhoro ucio thire. Na ndamorete kaingĩ ohiki ti ngari na mbarathi na mũrũrũngano gũkũ na ndege. Ohiki nĩ inyuĩ inyuerĩ. Ohiki atekera na aciari metekera ũkatũkohere haca ndĩ mũinũke. Rĩu ti ndoke hitha na kũu. Ndũkanarege mũndũ tondũ arona ta atarĩ kĩndũ na maitho. Nĩ kũrĩ indo hithe gũkũ. Kũrĩ andũ atongu gũkũ. Oh yes. Na nĩ ndĩmũheaga ũhoro mũthenya ũmwe. Ndekondo gwetagwo Juja ndemo youth ta MC daddy ndemo injilisti nge approach mwana wa ithe witũ mwe ndemuhikie andorire kuma kuguru guo nginya mutwe guo tondu nguirie ndare nacio cituranĩirwo itingĩkinyire 70 gathabu gothe kuma kĩratũ nginya shati na igoti ndingĩkinyire 70 bob andorire ũguo agĩka ũũ Sadoma ndo ũrĩa mekaga kejoria me you mean me and you agethie akaenda ngimurora guo ngoro yakwa egeciria ndimwire koro wamenya nurakoya mai niwe ngimuhoire mbere koro wamenya no tondu mutwe wakwa wari na mbeca nyingi muno mutwe wakwa wari no tonga muingi muno mutwe wakwa wari ni ngatha bururi uyu ni ngatha riera ria bururi uyu kwindi migambo yakwa kadominate riera no ngenda kumenya hingurira inoro Saturday you'll find my voice on air. Oh yes. Ogenda kumenya kwa wena thimu ingira YouTube you'll get my voice in the net. Migambo yakwa hiyo ile guku andu ayeti no mamenye iguku my voice is all over. My face, I was feeling I'll be somebody. But muiritu ciakendaga. About 2 years ago, turathie mathiko ma muhunjia wari munene wakwa bishop wakwa. Tukiuma mathiko, twina anake akwa. Tukiingira handu twathiaga kuria, ngimukora hau na andu akanitha ucio. Na ukakengeithia kinjuria, no ndirikane. Ena kana koneka katika honu wega ko. Kejira 1994 ni wajuritie ngimwira he ukiona atia endelea
hau rä må ndå akoragwo akä moko makä na gå tarä jaji Ian arora ngari ä rä ndä nayo kå gå rå gwiki tigayo kå gå rå kå gå rå gwiki no kå må tå rie mwaka ä kä rä harä a tiyo ä rä a ndune nduohore kå gå rå kå wone na må irä tu å cio nä andegire ndarä ria irä tu inyuä må thiaga na maitho aya you will hate a king by sight nä å kanyarara må thamaki na å ndå wa kå muona na maitho nä å kanjanji må thamaki å må hå thie na maya å gacoka å cemanie nake å thiä te county må thenya wa Jamhuri å gathiä kwanyu county å geciria kumä ra kä wanja å kona thigari ciä te å guo å kä rora å kona å rä a å roretwo nä kanda waregire nä o ndore å guo å karigwo ngwä ka atä what will I do you have I'm telling you oya guoko gwaku igå rå ngå ngå hoere teithia mwathani gå thiaga na wä tä kio no ti maitho hingåra maitho mana thä iniä nä getha nyonage irathimo ciakwa menyaka yakwa å tå ro wakwa kå rä a å hithä two namo maitho maya matikanahenie mandunyå kithie my destiny kana mandware å ru-inä ndahoya å guo rä twa-inä rä a ithe na rä a må riå na rä a roho må theru amen. Ruthu briefly akoma magå-rå-inä ma må thuri å rä a tukå thaa thita Bible yugaga må thuri akä igua moyo å yå na tondå akomete wiki akä igua movement magå-rå-inä akä ria kä rora nä må ndå wa nja the Bible says akä må ria no akä må ranenie Ruthu å rä a wahå ndå kire na Naomi må ka Elimeleki kuma Moabi na niä nä njä rä two we å rä å mwe warä a mangä thambia ndiga gå tuä ka wa ndigwa kä må roguo wä rä two nä guo no thikä rä ria he må ndå mwe wä mbere yakwa thä inä wa chain he å rä a wä mbere yakwa agä rwo gå gå thambia no aregire nä rå ingä gå thambia å kä ra tene må no andå matigakuone uma haha nayo ngano ĩno caĩri ici ithatũ mĩkebe ĩtatũ thiĩ ũtwarĩre mamu wanyu na nĩ gũgakinya atĩrĩ nĩ ngũthiĩ njari na mũthuri ũcio ro ũmũthĩ angĩkorwo ndekwenda gũgũthambia rĩ thiĩ hingo itarĩ gũthambia mũthuri ũcio ndainũkire okĩrire na noho akaingĩrĩra reke ngwĩra Ruthu ũyũ mũrona araingĩra mabuku-inĩ marĩa metagwo record mabuku ma gũtũra thomagwo kaũndũ kau tu aingĩra record-inĩ akabucu cia gĩkristiano na cia kĩngai ona itheramu korani-inĩ Ruthu ekuo na mũthuri ũrĩa Topazu eho magĩkora gathuri kangĩ nginya Bible itandĩkĩtwo ũrĩa getagwo aumĩrire bara agĩthiĩ agĩikara thĩ rĩrĩa gathuri kau kahĩtũkaga agĩgeta kĩmera kamũthuri nĩũĩ nĩwe wĩ mbere yakwa horĩ nĩ wĩgiĩ gũthambia mũtumia ũkuithĩtie gũkũ nĩ ũkuoya mbare ya Elimeleki akiuga ha Elimeleki nĩ sawa nĩ nguoya akĩona korwo nĩ ũkuoya Elimeleki ũkuoya nginya mũirĩtu ũrĩa ũkĩte rake Moabi akiuga ehe Moambisa hakona Moambisa kana Moambile Moambisa kwa njĩra Moamoni nĩ sawa ndonginya nĩ Moameleki ndona Moameleki ũnjĩre akĩrega opportunity nĩ ũndũ wa ũrimũ akona Moambi ehe we arĩ we ndaramenya kĩrĩa ararega mũthuri ũcio nĩ tũngĩmũĩ nginya rĩtwa hau aregire tu akĩrega Ngai horo wake ũgĩthira nginya rĩtwa rĩtuĩkaine Boazi agĩthiĩ akĩoya Ruthu oro mũthenya ũcio maandĩko maugaga akĩonana nake agĩciara Obedi agĩciara Jesse agĩciara Daudi chaini agĩũka ũguo nginya Jothafu ithe wa Jesũ Ruthu ũrĩa nĩ cũcũ wa Jesũ he kĩndũ onaga Ngai teithia andũ aya kũigua ũrĩa ndĩroiga he kĩndũ aiguaga na thĩiniĩ ona nyina akĩmwĩraga hũndũka atĩ mama no aume Moabi nyũmba ya kĩrumi nyũmba ya abomination oke aciarithanio na mũtumia wetagwo Naomi akamũtwarĩrĩria gũtuĩka cũcũ wa mũhonokia Jesũ Kristo twakinya matu-inĩ akona gũkahũrwo mbica na mũkaigua korwo arĩ othe mwathani etaga cũcũ nĩ mũkona Rahabu mũmaraya hau na nĩ mũkona Ruthu aumĩra mwĩre hi Rahabu na keke hi
na keruthuge hai Jesu mbere na wacio me hau kaondo kaumanire na gwitikia kaondo kaumanire na koigino kiri orona no lipa agetembea na maguru make ageshoka kirumini. Can I tell you something very quickly? Genesis chapter 13 verse number 8 na dirathoma. We need to read. I will mention. Write down Genesis chapter 13 verse number 8. Kaito takithoma tu take muthome without interjection uthome pararara. Nake Abrahamu akira Loti atiri tani hatige kugia njugitano itu nawe. Tani hatige kugia ki? Njugitano itu nawe. Ona kana ya arithi akwa na aku. Amu turi o amwe. Amu turi o amwe. Tathikiriai. Nimwone na magono gukire tonde tigagira mutikanyite kindu. Ibrahimu arera Loti atiri Miriam. Hatire bata tuhigishane ni nawe. Na niwe ga ndukuroraga haria mukuhitana na mundu ukamwira please. Hatire bata to? Amu turi o amwe. Biblia gethwari nganege yugaga sisi ni mandugu. Hakuna haja ya tupigane juu sisi ni mandugu. Ne tuohorane. Oikona mundu na murare hana igoro ohoranai. Ogekenda wega gukuthi tiga kurwaga bara ciothe. To kinya waru mwocokie. No, silence is a weapon. Na kweherera mundu na undu ungi. To ngegucaniria ngacibu eno nawe ciro. Nyone eno niwe kuruta bara na twindugu ndigotigire itangigikua. Ngai urahete angikihengi. Kwa nini tuvurutiane kitu? Turagucaniria ki? Ona niguo njiraga nginya hunjianie. Pastor Murithi ukikara hoka igwe no kwenda kuya kanitha uyu ndukana tindo kibanga na kaya mahure. Njita haria unjire ni bishop nie ngahura wero uguo. Ndore githurai. Cia ne nyingi nyanjie ringi. Ito tikigucani nawe kigongona. Acha Pastor Soke kaigwe gwatia kunjatha nyandikira message. I'm the bishop now. Ni ndigoka. To ndikwenda kuringaringona na kaya ne ngurire. Turagucaniria ki? Gari muragucania mundu yake ate wigoti na ate wiborithi ni undu wa gari ndumutigire sisi ni mandugu bwana tupigane tibara ciothe mundu arwaga ekadaitego ithijua matumbi one of us here ndirikanaga ni atiarirwo kiugo defense yake ugire ni njaga na ngima nike ndirititwo ki agetirwo nogo akiuga ni njaga na ngima eo ni njaga muno na ngima yuka wega I love that etitonya muheo daimono ya sorry etito daimono kiuga eo ni njaga na ngima na ni ehera rohoro uriku wetino kera mundu ajita daimono wajita daimono nino nguguthe tigana maundu mwere yukaga wega muno na ngima kwaja fry atira urati ndokigucania na ndoneke. Come on, just with me. Live a free life. Live a free life. Ibrahim akira Loti atia githe bururi uyu wothe ndugukionera na githe bururi uyu wothe turakewona tagitikire tweheranire igua itikire tweheranire wenda guthie mwena wa umotho aramurota Ruthu wenda guthie umotho yeye ni guthie wa urio yeye guthie urio no ririkana Ibrahimu no watokia Loti no ririkana Ibrahimu Loti eteke Ibrahimu anko na nigwa kinya handu ndo wa wira majia kurwa Ibrahimu atua tutingirwa na mwana wa my brother reke tuohorane akamwira wathura urio guthie umotho wathura umotho thio urio. I love this gesture. I love his attitude. Kana wathie wa urio nie guthie wa umotho na wathie wa umotho thio urio na Loti agitira maitho akifara Loti agitira maitho tarorai kerimo riria rirwagu ri handu haturia maru hare ithe amwira Ibrahimu bia ciakwa ciumete hariwe mburi ciakwa ciumete hariwe ng'ombe ciakwa ciumete hariwe ngamira ciakwa niwe mbire kendo tiganiwe baba ndathima no kiona ari wega ureke twite ariithi tumarerie mbara ethire tuikare nawe no ndukandekie kirimo giateng'erire ma gikioya kahiga uguo
ihenya itheri kiiga ihiga haha kira Ibrahimu wauga thure kuria okay wait ekinya handu iguru tathoma hau nake Loti agitira maitho akifara agitira agitira maitho danatira ngoro danatira roho danabararia faith danabararia meciria atira athiaga bae ngorire horo wakwa ndirahunjia sight or faith riu niwe ugicokeria Ruthu athie na Loti athie na sight arore handu kirima-ini Ibrahimu akirite haha akiona akifara akiona kiaragana giothe kia Jorodani akiona kiaragana giothe gia kuma ikino kirigiti kwambata uguo nginya kimende kwa nene agithura haria hothe hari gakirini no menya ni mundu moru Loti ni mundu moru Loti ona mungikate nake ni mundu moru Loti ta imagine madatigiirie ithe ona hando na hamwe hekanyeki ona kabangia murio ya membri oya mwana wa membri oire guothe ate akifa kiaragana giothe kia Jorodani ate kina mai maingi ituri ciothe gikahana ota mugunda wa Jehova ona ta bururi wa Misiri mundu agithie Zoari igora maitho mahenagia mundu tikihana ta kiaragana kia Jehova kohenio ne maitho niguo makohenagia andu aria muguku mutahikanetie chunga macho ndakurarora maitho no maguteithie bao kinya tene no maguteithie bao we ti atumia ingiatha kothio ega be careful mundu arorire thaka wa ngurunga wacianda na ituamba na mae akioya guothe ta imagine agitigeria ithe ihiga runguri na imagine ni mundu wina mburi nginya ndaritha na niyo mutongetie ogwa niguo mutukaga thutha wa kumuhunjiria mugatongera guku mukahikania wamenyera mutumia guku ugiuka ukona andu amwe ulimkuta youth wamumenyera hau ndori haja nani na nini ndatumire itangiacokaniria andu guku ngiarutire mukaku na ukitoka hapa hata hauna shukrani no twero ni ibura imwe thurire kuria kwenda agithurira cianda-ini kuria naga gwikwega ibura imwe kiambata gatune kirima-ini kimurathimane tondu ri mwega. Wait a minute, thank you very much Kamau. Ndukanetikire kuhana Loti mundu uria wagutongirie uria wakwonirie thiri ya gutonga uria wagukinyirie haria wakinya umunyarare ni wathira. That is the end of you. Dukana nyarare your source. That is the end of you. Muthenya uria ukambarario ni mundu agukinyie ona ngigakonyarara we muheshimu ndukaneketa Loti cio niguo muthiro wake arorire na maitho agithurira kuria guothe kwega. Ibrahimu akiona kai mwana kio ya wagurukaga acoka kiamura mburi ciake agithikuriithia kuu. Ibrahimu akirigo ngutwara ciakwa ku kiririkana we ndathiana kiri arona athiana Ngai akiambata kirima iguru runguri iguru ihiga iguru agithia gita Jehova njire ihiga iguru hau niho Ngai amwaririe akimura ni ngakurathima. Hau niho Isaka arathiirwo gugaciarwo riria watigwo ihiga iguru we otonaga na maitho mundu ra wonaga na maitho agitigirwo ihiga angeruma na gutuke ni wona uria weka ni wona no Ibrahimu ndonaga na maitho acahingire maya akihingura maya. Yes. Ihiga iguru on the rock ni hweteire Jehova Jire means Ngai muheani nami magero leo kwenda na gutiri onge kuria kiuria watu akurathima kinyai hau no ndo mahinda hau ni ho amweteire Jire ni Ngai muheani Ngai murathimani amweteire gwihiga-ini kuria konoru guthiete nake uyu waire konoru uria akionana na Ngai akirathimo agitua ithe wa rorere akihondora mecia magongona agitua ithe wito nake wathurire konoru tigai muigua ria guguthie agika atia na hindi yo Jehova ndonuhite Sodomu na Gomora. Thank you. Ndonuhite Sodomu na Gomora nake Loti tondu ucio tondu wa uguo Loti agithurira kiaragana kiu giothe kia Jorodani nake Loti agikigwata rugendo
na Keroti akigwata rugendo akierekera mwena uria riwa riarathagira agithi mwena uria riwa riarathagira magikieheranira thikiriria makieheranira kerimu giki ni kiarega gutuika ta Ruthu makieheranira toka jane yenda kuga unyite kiugo giki ma andu mekuhana guo ma kieheranira ugo ne kuga mundu akithia Ibrahimu ti disconnected to newe meini newe sosi o ti kweherana meheranira ne roti wehera ni tu tirafatara kweheranira nawe I'm your spiritual father ewe ogehera edo soka haha kona fatara kweherana ruwe jane ma kieheranira oyo ne ithe na roti na ithe makieheranira roti agithi Ibrahimu agitigo ake disconnect na source. Let me tell you, TV timekuragwo gwaku nigetha bathi hore ni bathi icomoragwo tige gathi tima kimunya gwaku nigetha TV hore ne TV icomoragwo inywe ni inywe mwicomoraga source ni thitima remains there, socket remains there, yo comoraga ni inywe mweheraga kanitha ni inywe mweheragira Ngai ni inywe munogaga ni gweterera ni inywe mweheraka ya waringaringa okoro waringaringa toro eterera. Bishop Wachira arokira gwakwa ira de toro muthenya arahura thimu 16 na ndiracigua ndirekirite mute no ndanehera gate-ini na aretigiraga ngui akona ikia guoko kuhihinya ngengere ni ekurumu akahurira thimu ndiraigua patience yake aratumire senator amukoreha na kera kora uma nduka magioka mena orinse marakora bishop gate-ini na tone kwa mara muhingurira ekoni aranogete agathi thina wanyu ni ucio. You don't wait, you want instant blessings. Ona nakare megukworia muiru tu akwira terera siki Ngai karekia nake rucino karoka kungi tondu kwendaga wira yes orio tarigana ga kanyoni gegugwetereire. Be patient when you pray. Reke joke haria gogo thiate ameheranira we Ibrahimu agitura oko bururi ucio wa Kanani. Ibrahimu agitura bururi wa Kanani na Keroti agitura matura-ini maria mari kiaragana-ini kiu na Keroti agitura matura maria mari kiaragana-ini kiu agithamia hema yake akimikinyia Sodomu. Taigua ne kwathie ta ndorai riu agithamia hema yake agitonyia hama Sodomu. Ibrahimu athi gutura na Ngai na akiwaingira Sodomu kuria waganu uria munene wari ore wandikitwo history ni wa Sodom na Gomora matura maria Ngai acinire na mwaki wa iguru. I'm telling you ginya muka wa Loti daumire ku mundu wothe athiaga na site be ready to lose muka twikire ihiga kou ria cumbi kou Loti athurire kou guthaka Loti onaga kou daumire na muka na Ibrahimu no acokire kumugira owe amuhonokie mbori na ng'ombe cia Loti ciahireire Sodomu daumire na kindu aumire na tuirutu twake tu na miratina irahotire kwanura thutha thiko ithe twakire muriu ono wake anekete hi aumire na tuirutu twake tu turathire gukomana tuo ndari kindu kingi gwikundu ngithura ugathire choices cia go choose na feelings na emotions aja cia gucokio murakaru na anga they may bring you very bad consequences, but those who walk by faith nio maugaga Ngai waku agatuika wakwa makaingira list-ini ya social riu reke twike maundu meri haha tugayanie na rua haha gatagati toro na mwalimu karatathi kau gaya na gatagati mona wandike site no faith twandike mona wa site twandike Loti kuhirwo ni indo na andu ake na indo ciake na muka gutuika ihiga tuthi mwena wa faith Ruthu gutuika shosho wa uhonokio. Oh my Ruthu athi by faith gutuika shosho wa uhonokio. Loti guthina maitho ko lose everything warikia hau wandike Ngai ndeithia guthiaga na witikio. Oh my
Ngai ndeithia guthiaga na witikio. Warikia kwandika uguo, wandike hau thi. Ngai ndeithia kwaga kuroraga na maitho. Ruthu ni shosho wa uhonokio. Eristine ya uhonokio. Augire nie ndigugutiga o uguo hana. Tondu ndi undu ndirona. Ngai, hihi we ukimenya umuthi uyu ni ugakinya kwa bare ya Kenyatta. Tene gukauma mwana omwe wa bare ya Kenyatta kuhikie. Hihi we ungika atia we? Hihi ungirwa bare hana atia kwa waguririo. Ati muthenya omwe ni ugetanio na bare iyo. Na ni ugathii ugurikio ciare kana getagwo ngina in the lineage. Kwa hana atia. Tawe ciria Ruthu akigwira. Ati ni agatonya lineage ya muhonokia. Akirega gutigwo Moabi. Kiuga ni nguthie nawe mami. Okuri ugathie ni kuo gathie. Kuri ugatura ni kuo gatura. Andu anyu magatuika andu aitu. Ngai wako gatuika Ngai wakwa. Hari ugakwira no ho ngakwira. Na kuri ugathikwo no kuo ngathikwo. I chapter igire tu. Ta imagine chapter 1 arathaithwo acoke. Chapter 2 ni ngano aragetha. Chapter 3 ni ahika. Chapter 4 ni nyina wa muhonokia. Come on. Things are unfolding very fast. Ni undu wa wetekio. Ndamwathereria wetekio kumutwara na speed. Ndamwathereria faith kumutwara na speed. Ndamwathereria kwachia kuona maundu na wetekio. Achia kuona maundu makihotekeka. Achia kuona maundu makihotekeka. In the mighty name of Jesus Christ. Achia kuona maundu makihotekeka. Yes. Achia kuona maundu magekeka. In the name of Jesus. Wetekio niguo tumenyithagia maundu maria meregereirwo ni mama, na noguo tumenyithagia ona maria matonetwo mario. Wetekio niguo tumenyithagia maundu maria meregereirwo ni mama, na noguo tumenyithagia ona maria matonetwo mario. Moige, Listen to me. Bere ya demurekete muthie nyita point ici ithano. Kirege atumire Ruthu athie na Naomi. 1. Nioi ona kortha ici nduri muthuri na wari nake. So I have confidence with you. Number 2. Even though ndari na mwana nioi ni aciarite. 3. Ni amenyaga no aciare ringi tondu muthuri uria ari nake ni wa muciarire. 4. Ari decided gutura kwa Ruthu tene na tene. 5. Ni etikitie Ngai wa Naomi. Maundu macio matano makimudrive. Stand on your feet. Thank you, Jesus. Ugamana maguru maku. Bagoya warehe haha ya wetikio ucio. We ira Ngai. Maundu matatu ni mugwenda ho. Wa mbere Ngai nyamurania na Olifa. Othe a maisha makwa. Wa keri Ngai ndeithia kwaga kuona na maitho. Kwaga guthie na maitho. I will not go by sight. Ira Ngai undu wa gatatu, help me to go by faith. Ambiriria kuhoya. Thank you, Jesus. Start praying.
Start to pray. Thank you, Lord. We bless you because of your word. Because of your word. I'll be happy to suit her. I'll be happy to suit her. Nekwenda kuona mundu uraraka maundu maya ona no gukorwo ni uteithĩtio bao ni undu ucio no korwo ni uthiĩte na maitho kora nikwenda no hike maitho maku watie kuona maundu matonagwo na maitho tuturagio ni maria mehitho-ini tuturagio ni utonga wa Ngai muhithe ira Ngai he ngoro ta ya Ruthu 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 Ngai ndaguthaitha he andu mahana Ruthu na uhe ngoro teo. Oh my God. Nigetha thie na we ngoro itekera kurathima andu aya nduke itekera kurathima andu aya mwathani itekera kumuhora itekera kumamurania na Olifa itekera kumamurania na roho wa Loti uri urumagirira ururu wa maitho ugacoka kurwo ni uthamaki mahe ngoro ta ya Ruthu maingirie rekodi-ini ya Ruthu mahe ngoro ya gutua matua no mahe andu mahana ta uguo akurugama nao Baba, halikora ya mundu muthirikanu ukinyite hau na umiakinyite akauga guko kwa Jehova nikujukireirie nikunduyite muthuri ona ciana nikunduyite biacara nikunduyite wira nikunduyite riri mwihoko na kirigiriro takikendo arahura Ruthu handu uria ukurugama na mundu uyu amuonirie hena mwihoko na amuonirie no mwega na no productive ona kukikira no nikate muthiru itikira gwika Ngai omo ni mudahoera andu aya wikiona mekwa Jomuthi ona mutukawe ni stake wataniro netumoke mayurio ni uira ati sitho kigo kiu Ngai ahingitie sio mekaga thambirite sio nikaga baitari kiene no ni hari Ruthu uranjirire ni kurugama ringi na mukanya ringi na mukacaina ringi na muthaitha ahora mundu ukuriukia ngoro cithu ukuriukia ngoro cithu ato he mundu mutahe muheriri ato he mundu mutegeria muhe Ruthu ato he mundu mukukora muhe Ruthu ato he mundu uraigua ni muthikiri mucio muhe Ruthu arakora maroho make arakora maroho ma andu aya tũhete kũrũgama na ithuĩ tũhete kũrũgama na wĩra ũyũ tũhe Ruthu akũrũgama na huduma ĩno tũhe Ruthu akũrũgama na ministry ĩno tũhe Ruthu akũrũgama na mawĩtĩkio maitũ tũhe Ruthu ndagũthaitha tondũ we nĩwe Ngai thengiũ mwaka ũyũ tũrĩkia gatatũ na nĩ ũtwarĩirie mũno Ngai wiki ithatũ ihana tarĩ mwaka mũgima nĩtũnorete mũno na thĩinĩ na nĩ wega nĩgũtũnoria ũguo Ngai amũkĩra ũgoci Baba usihutĩtie mũno ũgoci wa Ngai thĩinĩ wa Jesũ Kristo nĩndahoya amen.